Aikaria mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu meyumĩrĩtie na namba nene nĩguo kũnyitanĩra na gavana wao James Nyoro hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra mwako mwerũ wa thibitarĩ mũnene wa Ruiru ũrĩa ũrerĩkana ũrĩ na ũhoti wa kũigwo itanda 150 na oho ũrĩ na macini cia kĩrĩu cia kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte. Inside here are the most modern equipment ambao itasaidia sisi watu wa Ruiru. We have been seeing about 400 people per day. We will increase that and it will go to over 600 and above. We had only 40 beds, very old beds. The modern beds here are 150 and we have therefore increased our bed capacity to 200. Nyoro augite itua rĩa gwĩtania rũhonge rũrũ na President Uhuru Kenyatta ritacukĩtio na itemi rĩa kũmũririkana nĩ ũndũ wa wĩrutanĩri wake harĩ gũteithĩrĩria mĩhango-inĩ ya ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo ta waki wa thibitarĩ na ũgũri wa macini cia kĩrĩu. To show our gratitude, we have named this wing Uhuru Kenyatta wing. Kwa hivyo sasa tuko na old wing ile ilikuwa zamani na tuko na Uhuru Kenyatta wing. Na sasa kama tuko na Uhuru Kenyatta wing, it can never be a simple wing. It has to reflect the presidential powers. Nĩ mwako ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũnyihia mũhatĩkano wa arũaru thibitarĩ-inĩ ũcio o hamwe na gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa njanjo cia mũrimũ wa COVID-19 kuona nĩ kũrĩ na ceceni harĩrĩirio ya kũruta wĩra ũyũ kũrĩa aikari moritio meyumĩrie kwa wĩingĩ nginyagia arĩa marenda kũheo njanjo ya gatatũ. Hii hospitali mnaona hapa inasaidia watu kutoka Githurai kwenda hivyo mpaka karibu na Thika. Na pia inasaidia watu ambao wanakaa mpaka Mathare. Na wale watu ambao wanakaa Kasarani. Wengi wakikuja pale Lang'ata wanatumangwa hapa. Itemi-inĩ rĩa gwĩthema na thĩna wa ũnyihu wa ndawa ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria mahinda kwa mahinda kaunti-inĩ ĩyo, Nyoro augĩte thirikari yake nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gwaka thitoo nene ya kũiga mĩthemba ĩtiganĩte ya ndawa o hamwe na njanjo cia mũrimũ wa COVID-19. Today we are going to break ground so that we can develop, na pesa iko, develop a modern central warehousing facility. Dawa zetu zikija kutoka KEMSA, kutoka Meds, kutoka wale wengine wanatuuzia, zinakuja through a computer system, zinaingia huko. Ruiru is very central in this county, is big. We are making the biggest store in any county in this country, here in Ruiru, and the groundbreaking is today. In the next 5 to 6 months, it will be ready. He will come back and launch it. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.